kaunti ya Pokot ona kuringana na riboti irereketie kurekererio ni ruhonge rwa UNICEF murugamiri wa githomo mwena muno maine ashakaite na mbeno akiuga ati aya kuongerereka kumanagia na wagi wa ugitiri na makiria uria thiete na mbere na kuoneka icigerera-ini cia kaunti no oho ni mathiete na mbere ngati ng'aragu nene iria kuretwo githi na mbere na kugumira mwena ucio ni mwe wa maundu maria macungireirio gukorwo kionekana gukorwo kiambatira na njira nene. Nyendo wa Njogu ni aratariria. Ushogi muhera kumana na gutukana kwa riboti ono riboti iragithi na mbere na kuharirio nyambe gushogi muhera na ni tugukorwo tukurehera riboti ona na makiria tugithi na mbere ni ati murugamiri munene wa ikundi kia wigithia kia